Thutha wa maundu maria makoretwo makihanika kiumia kiu megie kanitha wa JCM, andu a hakuhi muno na Bishop Ben makimweherera mundu ta Njoroge James, mundu ta munini wa pastor kurugu mwena wa Nyahururu gukorwo akiehera kana gukorwo akiresign utungata-ini wa kanitha wa JCM. Muthenya wa umuthi andu magwetereire na hiki nyingi monekana Bishop Ben niagukorwo agicokeria kana niagukorwo akiuga undu ukuruhainie na maundu maya kana arata ake a hakuhi gukorwo makimutiga. No Bishop Ben ndanakorwo akiaririria undu uyu ona hanini, na service ya muthenya wa umuthi igithire ona mbere o ta kawaida. Mundu gwetwo Bishop Ben hari kaundu akorwo andika kurugu mwena wa Facebook, andu makiuga ati ni arakorwo agi-communicate indirect. Ndimuthomere uria akorwo akiandika, what is born of God cannot be permanently suppressed. It may be resisted, but it will eventually emerge stronger and better. Time tests calling, but perseverance reveals it. Answering God's call requires personal commitment. It is not inherited, transferred, or forced. It is chosen. It demands a personal decision, a personal presentation, a personal sacrifice. Without listening to God's voice, one misses divine opportunities. The tragedy is not that God does not call, it is that people do not hear. Message yake andu makimitaura na njira itiganite. Thome imwe cia comment section, andu marauga as long as you are in God's will, God will fight for you. Mundu gwetwo Tabi Wanjiko akora kiuga, I'm an online follower of JCM, and today when I saw how full the church was, I started crying with happiness, thanking God for his faithfulness to this church of God, thanking God that our Bishop Ben is still there, happy and praising God. And that's when I knew today's message is gonna be a breakthrough message from God. Yes, fire, see fire. It was good today. Oh, everything was good. Worship, praise, preaching, helping. Oh God, everything was super good. Ni God aki. Uguo niguo maundu makiuma service ya muthenya wa umuthi ikiuma njega muno makiria, na mundu gwetwo Evangelist Gatuthu ni akoirwa kioya ithenya ria mundu ugwetwo Njoroge James uria aragikoragwo agika. Thengio wa macio mundu gwetwo Bishop Ben ni akoirwa agituga muini wa na hau gatene ugwetwo Nyambere, Elizabeth Nyambere, uria ukorirwo akimucerera umuthi kanitha-ini gwake na akorwo akiinira andu imwe cia nyimbo ciake ta ruru rumwe.
Andũ nĩ makenereire ũhoro ũcio na kũrĩa Bishop Ben akorwo akĩmũtuga ciringi 50 na toye peke yake. Andũ a kanitha magĩtiganĩte atongoria makĩthi na mbere na gũtuga mũndũ gwĩtwo Elizabeth Nyambere ũmũthĩ arĩ Happy International Women's Day. Na to Elizabeth Nyambere tu peke yake ũkorirwo ũgĩtugwo, mũndũ gwĩtwo Bishop Ben no athire na mbere na gũtuga andũ arĩa akũrũ o ta mũtugo wake. Andũ arĩa akũrũ, atumia, hamwe nĩ akorirwo akĩmahe mĩtu, nĩ akorirwo akĩmahe irio, indo citiganĩte na indo cia biacara, na gwagĩkorwo gũrĩ kwega mũno makĩria, na andũ nĩ magĩkenereire ũhoro ũyũ mũno makĩria nĩ gĩko gĩkĩ kĩrĩa mũndũ gwĩtwo Bishop Ben akorirwo agĩka, nĩamu ikũmbĩ rĩa Ngai no rĩragĩthiĩ na mbere, no arathiĩ na mbere na gwĩka ciĩko cia tha. Ũguo nĩguo maũndũ makĩhana, mwĩroreri wa Gĩkeno TV, nĩ twaranĩrie hau ũguo ha comment section. Niĩ harĩtwa njĩtagwo Triple M Favored. Tũcemanie thĩinĩ wa video itũ next.